Mendekithia ma kuongerera kĩgĩna gĩa kũrĩhĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ kĩa NHIF nĩ ikinya rĩũkĩrĩirwo nĩ arigitani kuma ikĩro-inĩ itiganĩte. Arigitani aya arĩa nĩ a gĩkĩro gĩa clinical officers hamwe na manathi monanĩtie kwaga kũiganĩra na ndeto ĩno, makiuga matirĩ na ũma wa kana kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona kana nĩ gĩgũkorwo gĩkiungumanio. NHIF must explain to Kenyan how the enhancement of contribution will enable them access quality services without suffering catastrophic financial harm. Maya meyumĩrĩtie rĩrĩ rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ ungumania, kuona imwe cia thibitarĩ cia andũ kĩũmbe ikoretwo ikĩrĩhia arwaru marĩhi ma igũrũ gũkĩra motungata marĩa mamũkĩrĩte. Hamwe na ũguo, arigitani aya morĩtie thirikari kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire ciĩgiĩ wandĩkani wa arigitani 20,000 nĩguo kũgacĩrithia ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. It means the problem is beyond the personalities who are coming there. But for us to be able to tell that, we must have a task force with people with capacity who can be able to sit, look at the root cause, evaluate the system. Kũringana nao, ona thengia wa kũheana notithi ya kũiga mĩro thĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 60, gũtirĩ ndũmĩrĩri mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari. Rĩu makĩenda mateta mao makorwo makĩigwo mũhari-inĩ wa mbere nĩguo mahote gũtungatĩra arwaru mathibitarĩ-inĩ. We are serious, and come 13th midnight, we are going on strike. And also to sensitize our members that they should prepare, because it seems that this is the only language. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.